Reke tukenere ciamani bitu tumuhure ruhirita ringi wega. Amen. Ni njui ni turari mathiko Murang'a chairman mamuthuri uratutigire na ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wira uria urarutire na kuria twari mathiko. Ni ndiramenya he andu bishop witu aguthuka araruta igongona ndegukorwo hamwe na ithui no mugate umuthi wina Boni na Georges kamwamaka mugate umuthi uri ihuro no either Boni kana Georges kwa gumwebange hau uria uratuhunjiria muthenya wa umuthi. My chairman ngwenda kuga ni thengio muno tondu tiga tutare live muthenya wa ni Friday ni Thursday kundu kuria twathire guthikana na korwo bishop waima guku ni tungiamuthekerera muno tondu twakaga service ta TRM na twathikanaga haha kihunguro na gutire ngari yaku wa mwiri twaikurukire na ciande na haha nogoguo riu wicirie twarikia guthikana kwambata kwa hanaga atia chairman akiuma haria menaga cie magoti mari haha iratu ciari kiande reke njokerie athuri a kanitha uyu ngatho muno na atumia aria matutwarire ebu hawa mama wasimame aikona tutwarire Thursday na athuri acio tumahure ruhi simameni tu tuwapigie makofi mazuri. Oyo ni wendo munene muonanirie kurite kwina mbura nene na mugitekera guthie turute igongona riu twi hamwe Ngai witu aromurathima na mwike wega. Reke tumahurere ruhi ta ringi o ringi. Kwa hivyo ningeomba tusimame sisi wote, tusimame na miguu yetu sisi wote. Abia jirani yako tunaenda kupeana. Nimeharirie kuheana. Umejiandaa? Hata kanisa letu la online ningetaka wekewe pay bill na namba pia ile hiyo tunatumia ya kutoa sadaka na najua tutabarikiwa na Mungu. Amen. Amen. Alafu wakati huo ningeomba tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tupigie Evangelist Gatuthu ni hata akona neno letu la siku ya leo, tupigie makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Ai, abia jirani yako nataka kupigia Evangelist Gatuthu makofi mazuri. Umejiandaa? Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono. Inua juu mikono. Inua kabisa. Wapi shangwe na vigelegele? Amen. Kwa hivyo nikataka Asha wakaribie, alafu Evangelist Gatuthu atatuombea sadaka, alafu tutaimba wimbo moja tuweze kuleta matoleo, alafu tutaendelea katika jina la Yesu. Praise team. Amen. Tupigie admin makofi mazuri. Ninasema tupigie admin makofi mazuri. It is time to give. Uliza mwenzako, why do we give? Akwera atia. Allow me to read a verse, then we give. Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Erocio ngehena munabii ungi umuthi. Erocio ngehena munabii. Na ni egukurathira. Mwathani arogocwo. The Bible says in the book of Luke chapter number 6 and verses 38. Allow me to read. Ndio tuombe tuweze kupeana na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. The Bible says, give and it will be given to you. Tell your neighbor, give and it will be given to you. A good measure. Tell your neighbor, a good measure. Good. Tell your neighbor, press down. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, shaken together and running over. Praise be to Jesus. Will be poured into your lamp. For with the message, with the measure you use, it will be measured to you. Tell your neighbor, the measure you use, it will be measured to you. Ningetaka tuombe. Everlasting Father, in the name of Jesus, we honor you this hour. We adore you because you are worthy to be praised in the name of Jesus. As we give our offerings, O God, and our tithes, how I pray, Jehovah God, that you may open doors for us.
open a door for each and every one of us in the name of Jesus. Let there be a blessing in our lives in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ningeomba tupewe wimbo tunapotoa matoleo yetu na ili tusikie neno katika jina la Yesu. Wale modo ofoe Polorinde wa Farisia Wale modo si Hakuna kitu ya maana kama kuleta fungu la 10 katika nyumba ya Mungu. And we all know about Malachi chapter number 3 and verses 10. The Bible says, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will be room enough to store it. Wacha tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũkwenda gũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe nĩ tondũ wĩ Ngai. Igũrũ na thĩ nĩ kũĩkaine atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndambararia moko makwa Mwathani kwaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ mũndũ wothe ũkĩte akũrehere gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Nĩwe watwĩra tũkũgerie tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia igũrũ. Ngai we ũtũũraga muoyo nĩ ndagũthaitha rathima andũ aya no matheremie angĩkorwo he maũndũ ma mũndũ makwamĩte wiki ĩno ũromakwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hamwe na arĩa maratwĩrorera na nĩ maruta icunjĩ ciao cia 10 twatangatha kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu awabariki sana mnapotoa fungu zenu za 10 as we are given a number ndio tumalize tuendelee. Karibu sana Kalo. Mungu awabariki sana wale watu ambao wamejitolea fungu zao za 10 kwa sababu ni baraka itawafuata katika jina la Yesu. Na ningetaka tuwaombee katika jina la Yesu Kristo. Abalaria moko maku o hari ori nigetha tuhoere moka gucokia ngatho thiine wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai we ũtũũraga muoyo tene na tene thiine wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ nĩ tondũ waya maririkanĩte gũgũcokeria ngatho. We nĩwe ũtwarĩirie kũgerera ndungata yaku Mwathani rũcinĩ
atĩ we nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa macokagia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũmaririkana nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndũkanareke makaga, theremia mawĩra mao, theremia maũndũ mao, ũgacĩrithie maũndũ marĩa mamegiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mungu awabariki sana, na sijui basket zimeondolewa na wangeweka tu hapo. Leta tu waweke hapo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ni wakati wa neno. Itanarikia ni mukwaria. Ambia mwenzako ni wakati wa neno. Amen. First of all, I want to thank God for this opportunity that He has given me to stand in front of you. Tini mwega muno na tini mukinyanĩru muno. No Ngai ahũthagĩra ũrĩa kwenda. Secondly, I want to thank our bishop in absentia, Reverend Joy Benson. Nĩ kuona atĩ no nduĩke mwana ũngĩhota kũrĩithia andũ aya. Njokerie all the leaders tukiongozwa na our chairman na our mom there, patron in absentia, man of God namuona hapa, brothers of compassion, our admin na mũndũ wothe ũingĩraga na mũrango ũrĩa nĩgetha tũke tũthathaie Ngai. I'm so much humbled na ngũmũtungata ngenete na ngũmũrathima itetigĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa wareka ndũgame haha no arĩtetera mũndũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa wareka ndũgame haha no arĩkinyia maithori ma mũndũ mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio wanjĩtĩkĩria ndũgame haha, he mũndũ ũgũmĩirwo nĩ cira na akiuma mũrango ũrĩa ekũgĩa na ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hii nataka kuita huyu mtumishi wa Mungu akuja hapa, anaitwa Njoroge, na hau aikara nĩ hega na adimini nĩ weka wega tondũ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Ndahunjirie haha ngĩmwĩra ndingĩtwarĩra maikrofoni ndĩ wika, Ngai nĩ ambararagia andũ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya Ngai gũkwambararia. Adimini nĩ eka ũndũ wa bata mũno gũgũikarĩria hau. Mwathani arokũrathima, ũgatũthomere andũ aya maandĩko na inyuĩ mũikare mũkĩgambagia indo hau tondũ ndĩ na ũhoro wa andũ aya. Nona ũrĩa mũhorerete, ngũmũhe ũhoro. Niĩ ndĩ na ũhoro mũingĩ mũno wanyu, na rĩu ndambia horerete, rĩu ona ndiramũgũthũkĩra, rĩu niĩ ndambia horerete, no nĩ njũĩ hena mũndũ Ngai aracerera ũmũthĩ. Haya, ndũkuga amen? We wĩrorere mũndũ wĩna kaunda tu. Hena report. Niĩ ndinoka na thuti, niĩ ndoka na kaunda, noke na report. Mwathani arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor the confirmation doubt. Aya, ndĩrahunjia thimu ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Na ngwambĩrĩria na kuga ũũ, nĩ tũheagwo ngerekano nyingĩ mũno nginya nĩ maandĩko. Andũ magĩte na nganja thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mationete Ngai ta akamekĩra ũndũ, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai agĩkinyia nganja icio mũico. He mũndũ wĩingĩrire harĩa one na nganja ũrĩa nguga, no ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ Ngai nĩ arakinyia nganja ciaku mũico. Ndĩ hakuhĩ gũikũrũka. I will maneuver here. He mũndũ wĩ haha ona ũngĩtinda ũkĩmwĩra ũndũ ndangĩtĩkia tondũ nganja ciũire ngoro-inĩ yake. He mũndũ wĩ haha ona ũngĩmwĩra Ngai nĩ egũkwambararia, Ngai nĩ egũkũrathima, arigagwo nĩ atĩ ũramwĩra, no ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, he nganja cia mũndũ irakinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Twĩrirwo mũthĩ nĩ tũkũgĩa ngari na tũka tũrathimĩrwo harĩa
na nginyagia thaa ici he mũndũ ũtarĩ ũretĩkia ndakwĩra ũrauma wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthũngũ ũmwe itoĩ